Thibitarĩ ni ya Kenyatta turakora madagitari mari mibangwini ya kũrigita kabee ka miaka ithatu karega kureto na thina wa mbegũ cia ũciari gũkorwo itarĩ mĩhuko-inĩ wacio ta ũrĩa kwagĩrĩire kũrigitani ũyũ mũno mũno wa mbegũ cia ũciari wagĩrĩire gwĩkwo mwana akinya mĩeri ĩtandatũ ewa mĩeri ĩtandatũ gũthiĩ na mbere angĩkorwo mbegũ cia ũciari citirĩ harĩa ciagĩrĩire nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikũrũkio na cicokio hau nĩgetha kũrigĩrĩria gũkorwo rĩrĩa magatuĩka andũ agima kũremwo nĩ kũgĩa ciana ũhoti wa kũgĩa ciana. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ arigitani maugĩte o mũthenya mararigita gatagatĩ-inĩ ga ciana 10 nginya ciana 20 iria irabatara ũrigiti wa kũthĩnjwo nĩguo gũcokia ikonyo kũrĩa ciagĩrĩire na gũcokia mĩhuko ya mbegũ cia ũciari barĩa ibatie. Incision ĩkagwo mwena-inĩ wa rũgongo haha mwena-inĩ wa nda ya mwana ya rũgongo magacaria mbegũ hau kana nĩ hwerĩ ĩgacoka mamĩona makathondeka gacira ĩgaikũrũkio nginya kamũhuko-inĩ karĩa yagĩirwo nĩ gũkorwo kamũhuko kau gagacoka gagekĩrwo gagatemwo hanini mbegũ ĩyo ĩkagucĩrio mwena wa na kĩanda na ĩgatumwo na rũrigi nĩgetha ndĩgathonge. The longer the testis is out of the scrotum or high, the higher the risk of infertility and testicular cancer in future. Thutha wa mwana wa Caroline gũtinũka mũkonyo o ta ciana iria ingĩ aciarwo nĩrĩo onire ũndũ wa mwanya mũkonyo-inĩ amu mwana akĩrĩra waumagĩra na ũgacoka na gũcũngĩrĩria mwana kũrĩra makĩria na aba agĩtua itua rĩa kwetha ũrigiti. Mũkonyo wamenyekire kũrĩa mama Margaret athiĩte thibitarĩ ena another condition ndagĩtarĩ akĩnotice bado citiadicendete cierĩ. Alisema moja ilikuwa imedescend. Akimotoma scanning niguo nekire tugirifayo guko aciari arĩa maretete ciana ciao kũrigitwo ikonyo na mĩhuko ya mbegũ cia ũciari maugĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo ciande-inĩ ciao amu maratumaga ng'endo ndaya kwetha ũtungata ũyũ mategũteithĩka. Mwana nĩ arĩraga mũno no niĩ ndionete nĩ baba wao wonire akĩmũcenjia nguo ena mĩeri ĩtandatũ hau. No twathiĩ thibitarĩ tũkĩrwo ti emergency, twambe tũcoke mũciĩ. Rĩu kũrĩa mĩtandao-inĩ nĩkuo tũronire gũkũ Kenyatta mene ĩyo kĩrĩa kĩahania project tũroka. Tuseme kama ni mbegu ya uzazi ambao tuseme haijateremka kulingana ikae mahali penye inahitajika inaweza cause other problems sababu mama akishajua hivyo wana panic because at the end of the day mbegu ya uzazi inatakiwa kuwa naturally outside so ikiwa ndani at the end of the day it can end up making mtoto akuwe sterile in that atakuwa na uzazi kuendeleza na uzazi wake baadaye. Thibitarĩ ya Kenyatta yugĩte iroire ikinya rĩa kũrigita ciana iria irĩ na mathĩna maya kwĩbida rĩmwe kĩmumu thutha wa mũigana wa aciari arĩa marendaga motungata maya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Mũndũ agĩakanaga kahĩĩ rĩrĩa ũragathambia ũgĩkahaka maguta ũkahutahutia harĩa mbegũ cia ũciari cikoragwo harĩa hau kĩanda wa kanyamũ karĩa kahũthagĩrwo gũthuguma ũngĩigua hau kamũhuko-inĩ kau gatirĩ na kĩndũ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ arore wega one kana mbegũ icio ciĩ hau. Part of also what we are aiming to do is also to get this information out there to the masses so that we are able to get these patients way earlier before they develop the emergency cases. Mayamo keterere asiari moritu kugena wigiririki wakorora ciega cia ũciari cia ciana rĩrĩa ciaciarwo iria kaingĩ mathĩna meumĩragia mĩeri ĩtandatũ kuma gũciarwo kwa mwana. Arigitani maugĩte mbegũ cia ũndũrũme cia mwana ingĩaga gũikũrũka arĩ mũnini nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũndũ kwaga ũboti wa kũgĩa ciana ona agimara. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kauntĩ-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.